Good morning, Njoroge Githinji. Good morning, Mr. Kamau. Niko Ruciini. Gutina kauru horo waku? Ni mwega ni ndire na uru haria ndireyona. Kuko ngegatigira mwene nyaga. Tondu ni ore na hinya wothe. Na ni ndi mwega. Neguo. Na ndakwa niega. Na gacokeria Ngai ngatho. Neguo. Makene ndu akiheo kia muoyo. Kiheo kia wira, kiheo kia arata na iheo iria ciothe Ngai atuhete. Mundu angikara uguo atari iheo iria amuhete, ndangiaga kindu kana undu angicokeria Ngai ngatho. Nikio tuga Ngai ni mwega. Hende ciothe. Ngai ni mwega, mundu ni we mukoragwo we wa matirifu. Riu ri, our marriage is over. Ni nawe kana nau. Ndewa kiwa awa na our marriage is over. Tiwe na tigo wakwa ni kwa governor Joho. Haya. Ugiro gatheti ya The Standard front page. Niho hekiritwo governor wa Mombasa Ali Hassan Joho etago 001 na mutumia wake uretwo Madina Giovanni Fazini. Ni arathire igoti riretwo ria Kathi. Akienda kihiko giake na Joho igethire kedisovwo. Kwa miaka kenda omundu akoretwo kiikaria kana mundu aikoma rumu yake. Mahikanitie mwaka wa 2011 makigatona twire magicoka separate. Ni barenda talaka itagwo talaka matigane digano o mundu athie njira ciake handu ha guthie na mbere na guikara nyumba emwe no mundu akomaga gwake. Ni cio ciagikirwo rito ni kio igwa ndoiga our marriage is over tondu no gucikiandikitwo. No iria ndito muno ciandiko na rangi muiro na ndemwa nene ciroiga atia. Handiko Raila Kalonzo akana tu Standard kana Nation. The Standard ira igatirire ati kwina watho mweru renda kurehwo gucokio igoti-ini kana gutwarwo bunge wariririo. Tucokie uria kura ciataragwo 2007. Ciataragwo atia hihi? Ciataragwo manually. Na moko na ikanirerwo. Cikandiko karatathi-ini. Ona voter identification iko manual. Ukerwo niwe Kamau gikiri gibande na niwe ti andu gwikia kara. Acha. Voter manual voter identification. Tondu kura ciana ikio ni atigaire. Nigo ndirarigwa atiriri hindi ona tigwe ngigikika tondu gigithi na gibande kiene ni ukuingira kana hihi ni tumitambo kujamu. Nigo ndirarigwa ndigo ciana tuthogo kana no ngariri no nga mitambo guthogo ti uhoro wa kindu kingi hiki gituma watho ugerie gucokio bunge tondu ni ukwaririo kiria no kihanane na kia mundu ngikiro kia mundu wikirore kihana kia mundu ngi ona mundu kiria cia your nini is unique. Good. No nayo Daily Nation yiga atia. Daily Nation iratira atiriri Raila na Kalonzo ri ni marafaga kunyitana na mathondeke ngwataniro enge ya kiuteti. Ririkana andu amana rutania wira 2017 mario hamwe 2013 mario hamwe na miaka enge na hau thutha koguo ni mahota gucokanu neguo riu iretwo Azimio la Umoja mena macoka manyitane na OKA kana uka na ukani wa yaturona front page ya The Standard marai na mucemanio muthenya wa ira kuria marambire maracenanira agreement yao enyewe kwamba kuruta wira me hamwe. Tereke tuone bisheno yao tuone bisheno ya Cyrus Jirongo, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, Martha Karua no thani aheshimiwa. Niki urona hari bisheyo ogiorio ogiro analyze bisheyo niki ogiuga atia wayo. Martha wa Ngari wa Karua no wa Mount Kenya. Mangidi no wa Rift Valley. Jirongo no wa Western. Na Kalonzo no wa Eastern. Good. Eyo ni wagia. Mingi ndakwa Max 25. Max 25. Odoge. Aga Kalonzo timukeni. Aga ndika na mwirore ni kuona ta ni ro okay gatheti no gene to kuonerea othe mari akenu kucia no haria aya maracagurire no no hene iho othe mathekete tondu ngirona mwecimu Karua ona Gideon no turona magego age matia kenu aya undu ungi urona je ho hagendeithĩrĩria wona aya Karua nowe mutumia. Aya, that is one. Number 2, Karua nowe. Karua nowe ke? Martha Karua. Gideon ni Moi ni wa kiama kiriku? Ni wa KANU. Kalonzo Musyoka ni wa Wiper. Anaruta ira na KANU. Eni. Haya, Jirongo onake anaruta ira na KANU. Karua anaruta ira na KANU.
Mathakarwa ari wa DP yes ndari aruta ira na Kanu ni kiareka haha Kanu-ini kuwe angimana gatamena a common there is a common denominator yes mana rutania wira hamwe mana korokia maini mana korokano Jirongo Mathakarwa aima kiama kia DP rim athire na Kenya giake yes exactly Jirongo ari youth for Kanu Kalonzo ari minister matuko maige wa Kanu na organizing secretary wa Kanu ona MP kweta ko kitu isento kana gata batia kwake ari MP mwingi mwingi Gideon igithetiwe chairman Karowai ndari akuruhanio na kiama gia Kanu by the way that's very interesting haya undu ngiwekirirwo ngatheti-ini ni atiriri niguo kugia na sako ciothe ni ikwirwo irehe sako ni ikwirwo irehe mbeca a new levy to authority woro tondu page 37 nigo kwira ndakorwo gwe sako iragagia a members ao muno sako ingi mwiteko gweta ritwa o ringi ndikomigweta ati rathi kama una ni ugite mbia ciaku na kwanja tondu ni narutia wira a thirikari te kweta marutaga wira mwena uriku wa thirikari ugathie kuma ukerwo kama ukerwo mbeca ciaku no tukwa ire 5,000 no kwendaga ringi 10 kana kwendaga kaundu na mbeca ciaku ni raciona hau na wageri guteta hanini uguo kareherwo thigari icoje ire korwo hau igakuingata icio ni ugutuhe tukimura ndeto icio ingi ni njamba irathire Mombasa kirafu kunyua jamba kada yathie kunyua ri iroya hikie ri iragithie na orumu ati jamba gathie mwana mundu takata oguo mwana agathi Mombasa athie kunyua arathiete biashara aracemani na hikie ri Mombasa okay akimera mutikiheo kindu na inyue marakiheo kindu thutha ucio rakimera ona ndiraikara kuria to tugithie John niko tugera kinyire Mombasa arabira akinya Mombasa riu arakiona hiki arakimera Halima njo ucio reto Halima niko kuroria reto maraoya na maragithie nyumba makinya nyumba ri kwina rugari muingi kadera ugara Kenyambe freshen up nyabe dithambe jabera githire thamba riu ragioka kama amevaka kiria kanzu kiria riu uria rakiri mahiki maramura nice ndukenywa ka juice nywa ka juice waki wauma na bafu nywa ka juice aranywa juice hau na hau acokire kuigwa thutha wa mathaa maingi muno muiye 600 muiye thimu muiye laptop ciake ngokoyo horo cio wega na muhiki ucio umwe marari na mundu ucio muhiki ucio umwe one of the girls ndaretwo Halima na ndaretwo Hadija aretwo tia aretwo Wambui oi Wambui ni kiwo ni twina mwarimu Peter Karenga mwarimu Peter Karenga no wakuma Mwea kuria Kirinyaga tukiari uhoro wa ukuria wa matura kabisa Wambui ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania nithio ni kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji gatongoria aciama iria ciumbite ngwataniro ya One Kenya Alliance ni mekiranire ngirimiti ya kurutithania wira na gutuma ndugu ya uteti mbere ya githurano kinene kia mweri wa kanana Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper Mathakarwa wa NARC Kenya Gideon Moi wa KANU na Cyrus Jirongo wa UDP magwite mibango yao ni mirango ni mihingure na kunyitana na ciama ingi iria ciri na muoroto na meciria tamao Karo Kinyugo Mwaura ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria Geikaro-ine mwena wa Karen Nairobi atongoria na Mathakarwa wa NARC Kenya Kalonzo Musyoka wa Wiper Gideon Moi wa KANU na Cyrus Jirongo wa UDP nimekiranire ngirimiti ya omwe wao gutuika murugamiriri wa OKA matuko manini thutha wa ngwataniro eno kwehererwo ni Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya na aria meriga kuingira mwaho-ine wa UDA na guthondeka ngwataniro ya Kenya Kwanza. Muoroto wao marauga ni kurutithania wira kihitahitano-ini gia utongoria wa bururi githurano-ini kinene. OKA principals have signed a deed of assignment. This is an affirmation of our commitment to standing
firm together and focus on securing the lives of Kenyans. We have two things in our favor: tyranny of numbers and experienced leadership. What else will Kenyans be looking for? Ona gukire ogwo atongoria oka manyitiriire ati mekihitahitano-ini kia president ginyagia ndagika ya muthia no mundu kiama kana ngwataniro ina muoroto na meciria ta mao marauga mirango no mihingure. And that is why in our written statement we have said we are open to like-minded political formations, but the mode of engagement in that type of dialogue shall be open, inclusive, transparent, fully consultative. A coalition is not a jail where the doors are closed. Yeah. The doors remain open for incoming partners, and everybody is free to exercise their freedom. Absolutely. But I think we are on solid ground. That is the message. Yes. Riu gikaro giki kiria kirari kia Wiper kuma riu giatwika kia wabici cia Oka tariki 28 mweri uyu nirio Oka ikaneana ngirimiti yao kuri mwandiki wa ciama cia ũteti. Riu ngwataniro ya Oka irauga giki ni kiambiriria kieru kurio gia guthiururuka guothe bururi-ini makimatha kura o udumwe na kuhingurira ciama ingi mirango iria cingienda kunyitanira nao. Ngiribotera Inooro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura. Nwega muno Karo Kinyugo Mwaura. Mutongoria wa ODM Raila Odinga ni aranire gutigirira ati utonga wa kimirira uria uri kaunti-ini ya Kajiado ta uria umaga runyanjara-ini rwa Amboseli ni waguna aikari. Augite ari na mubango wa kweheria ariithi a mahiu githiniko kana kumehereria githiniko kia kwanangirwo mahiu mao ni ng'aragu na angigathurwo ta president mweri-ini wa kanana. Gathoni wa Jihia ari na uhoro cio makiria. Matura ma Kajiado Isinya na Kitengela kaunti ya Kajiado nimo mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga uria uri na matanya ma gukaingira thingire wa iregi mweri wa kanana hungurite kuria anyitete ugeni ni aikari undu umwe na atongoria ngathi itiganite. Odinga ataririe mubango wake kuri ndorere iria cikaraga kaunti-ini ino iria kwa ihinda iraya ituire ciumetwo thutha ni thina ona thengia wacio gukorwo na utonga munene. Hapa muko na mbuga hapa ya Amboseli. Na Amboseli haleti faida kwa hapa, sio? Tutafanya kama vile nafanyika kule Masai Mara. Sawa? Na vile watu wa KWS mpaka waangalie maisha ya binadamu kuliko ya mnyama. Agikorwo Raila Odinga ni agathurwo ta president wa gatano, aikari a Kajiado na ariithi a mahiu mereirwo kuhurwo njeki na mitaratara ya kuromboia mahiu maundu matarekuaga hindi ya riũa inene. Wakati ambaye hakuna maji, tunavuna maji wakati wa mvua. Najenga mabwawa na vidimbwi ili tunaweza kuvuna maji. Wakati ukame hizi mifugo ziko na maji ya kutosha. Na vile malisho vile tunaweka kwa ng'ombe yetu. Sawa sawa? Hede ya mushemani uyu atongoria kaunti ya Kajiado matongoretio ni Governor Joseph Ole Lenku na uria wari Governor wa tene David Kedienye ni mathimanite icoka riri merigirire gukang'ethanira kihitaniro-ini kia mweri wa kanana rungu rwa ngwataniro ya Azimio la Umoja. Tumesikia wale mnapiga kelele hapa ni sawa. Tumesikia. Hatutaki kesho baba asikuwe na governors wake, asikuwe na MPs wake, asikuwe na senators wake, na kwa hivyo na waomba leo wana Kajiado tuanze kusema sisi ni Azimio. Hiyo tumekubaliana. Tutaamua kwa debe, lakini nawaomba hata wale walengu na wale wangedienye tupatie baba kura. Sio tunakubaliana? Tutaanza mwenendo mpya. Kenya mpya tutaanza kujenga tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2022. Atongoria kaheri aria manyitanire na mbutu ino ya Azimio magathiririe Raila ta mundu hitukite ikiro ciothe na kuonania ari na wendi na uhoti wa gutongoria bururi. Mundu ni muthoni wanyu. Mundu neke na ngare hetagwo neke mumuteithie kuhita ngare. Tarehe 9 mwezi wa 8
tutafuatana unyo kwa unyo namna hii ili tuchague Baba Raila Amolo Odinga awe rais wa 5 wa jamhuri yetu ya Kenya. Ishara ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kaunti ya Kajiado aritafanĩtie na itanya ria kũgĩa na kĩrĩkanĩro na ikia kura gĩcigo gĩkĩ atĩ no magathiĩ na mbere na kũmũnyita mbaru na njĩra nene rĩrĩ bũrũri ũtigĩte mĩeri 7 ũtabanie gĩthurano kĩnene. Ngiribotera Inooro TV de kaunti ya Kajiado njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Tunakutambua Niwega muno Gathoni wa Jehia nĩ ũndũ wa riboti yaku. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ahinyĩrĩirie atĩ ndarerira nĩ ũndũ wake kana itua rĩake rĩa gũthama ngwatanĩro ya OKA. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi atongoretie arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mwena wa Naivasha kũrĩa kwa rita rĩa mbere araumũkanirie kĩrĩa kĩacũngĩrĩirie we kumanwo na aruna ake a ngwatanĩro ĩyo ya OKA. Ngige wa Nyamũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiumũkania rita rĩa mbere kĩng'ang'a-inĩ gĩtũmi gĩake gĩa gũthama ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi augĩte ikinya rĩake rĩaumanire na gũikia ndurumeni ngwatanĩro ĩno ĩrĩa augĩte kũringana na woni wake ĩraterebwo kuma thingira wa iregi gĩtũmi kĩrĩa gwetete gĩa kũmĩtiganĩria na kũrũga mwena wa mũnini wa president. Lakini nikapiga darubini, nikaangalia, nikaona kumbe hii OKA mimi nafikiri iko sawa na kumbe ni subsidiary ya Azimio. Kenya Kwanza inataka kuleta umoja na upendo kwa wananchi wa Kenya. Tutalainisha mambo ya elimu mpaka mjue watoto wenu wanasoma namna gani, wanafika kiwango gani. Mwena wa Naivasha kũrĩa arũmĩrĩri ake na mũnini wa president rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza matwarĩte kambĩini ciao, atongoria aya mahunjĩtie ndũmĩrĩri ya thayũ gatagatĩ ka mũingĩ kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria cianagũmĩrwo nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano nene. Mkono, asanteni. Atongoria arĩa maranyita mbaru mwaho ũyũ morĩtie mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũgetĩkĩra maumĩrĩra angĩkahotwo gĩthurano-inĩ tũkĩte. Unajua project sisi tumekataa muradi wa serikali. Sisi tutamchunga Uhuru Kenyatta akistaafu. Tutachunga yeye ako na pension, tutaendesha kazi yake amebakisha. We just want your firm, unequivocal commitment that you will accept election results. Family, sisi kama vijana na Wakenya hatutakubali siasa yenye watu wanapigana tena. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Niwega muno Ngige wa Nyamũ nĩ ũndũ wa riboti yaku. Twamba twĩkire tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia atĩ aruti a wĩra a thirikari mahetwo nginyagia kiumia gĩũkĩte makorwo macoketie matamu mao ma wĩra nĩgetha mahũranĩre iturwa cia kĩũteti. Icio tũkũmenyithio nĩ Kĩti Mũthoni twacokereria. Ngwase ya mwana wene ere atuma mwaki wa kane, ngwase ya mwana wene tumaga mwaki ohore. Mankus acokete na ndereti mwaki. Problem ĩrĩa twĩna thĩinĩ wa ihiko nyingĩ nĩ arũme kũhikania matarĩ maragimara. Wĩra wa mũndũrũme nĩ gũthondeka. Koguo warĩkia kũrehe mũtumia nyũmba wagĩrĩirwo nĩ kũmũthondeka acenjie ũrĩa arokire ahana. Menya maingĩ megiĩ gwakĩrĩria mwaki wa wendo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩ tũkĩhikania nĩ twendanĩte mũno, twagĩa mwana wa mbere wendo ũgĩthira, twagĩa wa kerĩ wendo ũgĩthiĩ fridge, twagĩa wa gatatũ wendo ũgĩthiĩ deep freezer. Ingĩra view sasa wĩonere motaro ma Mankus. Thibitari hakuhĩ nawe nĩ yagũkinyĩra ĩno haha. Body condition. Mũndũ wothe aumire thimithie pressure, athuri methimithie prostate. Ciana citũ tũcionie ũkinya magana. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ agima me mĩnyo. Mũciari wothe wĩna mwana wa cukari ako agiteki insulin. Kĩronda kĩa nda wĩna kĩo nĩ kirikaga gĩgatuĩka atĩ rĩu nĩ ũratahĩka thakame. Wĩra ũyũ tũrutaga wa gũtungatĩra andũ nĩ wĩra Ngai atũhete. Mũndũ ũrĩa ũĩ agatuĩrwo na kũmenya gwake, na ũrĩa ũtoĩ agatuĩrwo na kwaga kũmenya gwake. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya o mwambĩrĩrio nginya wa gatano wambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ.
Mũingĩ arĩa marĩ na itanya rĩa kũhũranĩra iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana mahetwo nginyagia tarĩki 8 mweri ũyũ nĩguo makorwo maheana marũa mao ma gũtiga wĩra. Kũringana na marũa marĩa marekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra a thirikari Joseph Kinyua, atungati aya a mũingĩ magĩrĩire gũcokia matamu mao ma ũtongoria mĩeri 3 mbere ya gĩthurano kĩnene na kwoguo nĩ tarĩki 9 mweri ũyũ gũtirĩ wagĩrĩire gũkorwo arĩ wabici-inĩ. Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie thikũ 188 nĩguo gĩtabanio. Mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra a mũingĩ Joseph Kinyua arekereirie marũa ma kũria aruti wĩra othe a mũingĩ arĩa marĩ na itanya rĩa kũhũranĩra iturwa ngũrani matige wĩra wao tarĩki 8 mweri ũyũ kana mbere ya mũthenya ũcio, kuona tarĩki 9 gũtirĩ wagĩrĩire gũkorwo wabici-inĩ. Nĩ marũa marekereirio kũrĩ aruti wĩra a mũingĩ a honge itiganĩte ta mũnene wa watho, maminista othe, ateithĩrĩria ao, aikarĩri itĩ a komishoni itiganĩte, andĩki a karuna, arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia thirikari. Kũringana na marũa maya, aruti wĩra aya magĩrĩire gũtiga wĩra mĩeri 6 mbere ya gĩthurano, kũrĩa o mũndũ agĩrĩire gũtigĩra nĩ acokia matamu make ma ũtongoria o hamwe na indo ciothe cia mũingĩ iria ikoragwo rungu rwake, na oho andĩke riboti hinyu ĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wake nĩguo gũtigĩra wĩra ũcio nĩ wathi na mbere hatarĩ thĩna o wothe. Kuona aruti wĩra aya nĩ ikĩro ngũrani na makoragwo sekta-inĩ itiganĩte, nĩ matarĩirio wabici iria o mũruti wĩra agĩrĩire gũcokia matamu make ma ũtongoria. Ministers, ateithĩrĩria ao, andĩki a karuna, aikarĩri itĩ a komishoni cia thirikari magĩrĩire gũtwara matamu mao kũrĩ wabici ya president. Arũgamĩrĩri a kambuni na honge itiganĩte cia thirikari magĩrĩire kũheana matamu mao kũrĩ minista ũrĩa marũgamĩrĩire na mamenyithie mũikarĩri gĩtĩ wao. Nao aruti aingĩ a wĩra a thirikari magĩrĩire kũheana matamu mao kũrĩ maabitha arĩa makoragwo mamarũgamĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra office county ĩyo nĩ magakorwo magĩtia watho wa gũtiga wĩra mbere ya mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. I am one of those here who are interested in vying. I am interested in vying for South parliamentary seat, and I will be waiting for the court ruling, after which I abide by the ruling of the court. If the court rules that resignation being done by 9th, I will forthwith do so, because I'm seriously prepared to run for the parliamentary seat in South Imenti. Gũkinyĩria rĩu aruti wĩra a mũingĩ matiganĩte ta ministers nĩ monanĩtie wendo wao wa kũhũranĩra iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ ma Inooro Rúciiní. Ngwenda kũgeithia mũndũ wĩtagwo Brendan. Brendan nĩ rĩngĩ mamwĩtaga Jacob kũrĩa gwa Tahidi Hai. Geithĩka mũno mũndũ wĩtagwo Brendan. Haya, kuma kũrĩa Meru. Haya, mũndũ wĩtagwo Pastor Naftali Karimi, geithĩka mũno o harĩa hothe ũrĩ ũranjĩra ũratũrĩra wĩna your son etagwo Dave harĩa Thika Soul Harvesters Church International ni kũrĩa Kĩganjo Estate. No kaiga Dave nĩ angeithia. Na Dave, salimika sana Dave, na tunakupenda sana sana sana. No rikane Dave ni kana gaciarirwo kana agĩciarwo ena thĩna wa cerebral palsy. Mũrutwo kũgewanya kahũra geithĩka mũno, na ndĩrakwĩra ũranjĩra wĩ kũrĩa Iyego Kangema. Mũndũ wothe wa Kangema ndũkĩgeithĩkĩre o hau. Ĩko wa Kangema yothe waringa rũĩ rũrĩa rwa Gondo rĩ, waingĩra Kangema yothe itegũcagũra rĩ, salimika sana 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 sana. Mũrutwo Team Cash geithĩka ũranjĩra geithia Andrew Ruha kũrĩa Weru kina Gofu na Kevin wa Afrosonics na Timo wa Lea kuma Nyandũma. Na hĩndĩ ũkũgweta Nyandũma nĩ ngenaga tondũ nĩmenyaga kwĩ mũndũ njũĩ wa Nyandũma wĩtagwo Martha Mwangi kana wa Karĩgĩ. Haya, mũndũ gwĩtwo Magi Gĩthumu wa Gĩthumu geithĩka mũno, na ũranjĩra wĩ Gĩthumu, na ngwĩraga wĩ Gĩthumu ndũkariganĩrwo nĩ gũthegeithania harĩa handũ hetagwo Ngoe kwa mũndũ gwĩtwo Mauso. Joel Gĩoko geithĩka mũno, na ũranjĩra kabisa Naroko. Haya, Gabriel Gĩceru ũranjĩra wĩ Makongeni Thĩka. Wĩ Makongeni Thĩka, coka kidogo ũngeithirie Martin wa Raw Material, na ona njamba ĩtagwo Pau, salimia yeye sana sana sana. Mũndũ ũranjĩra hetagwo Charity Jerry wĩ Maua, ngakũgeithĩria oho geithĩka mũno. Purity Paul geithĩka ũraiga Thĩka twĩ mĩtambo-inĩ, na ũraiga Njoro ũranjĩra Purity Paul wĩ mũmaku, njĩra nĩkĩ gĩa kũmakia. Right Marker geithĩka mũno, ũranjĩra ũyũ nĩ wa Werũ fundi wa thitima wĩ kũrĩa Kasarani. Mũndũ wothe wa Kasarani ndakĩgeithĩkĩre o hau. Haya, mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ wa Monye ũranjĩra Gaturi Rũtune twĩ hamwe mũno, njarahũrĩra jeshi yothe ya Rũtune. Gaturi gũtingĩriga mũno, salimika sana, na ũgethire mheshimiwa wa MCA ũgwĩtwo Esther Mwĩhaki wa Kamau.
Haya mudogo to Jomo Dia naenda kugeithia no geithikire hau na mudogo nage witagwo Jimmy Kiruhera njira good morning Kayole Junction tuhamwe muno ndenda guthi haria Inooro page ya Inooro TV haria Inooro TV live nigetha na hohutie andu maigana una na ngwambira na mundu ugwitwo Kamwaro Joshua aranjire mitambo-ini mundu ugwitwo Ndungu wa Nyambura Origi geithika muno wikuria withika mundu uranjira etagwo Charity Jerry we maua ndakugeithia muno riongi na mundu ugwitwo Kamwaro Joshua araiga tu hamwe muno acianira mwaria marerorera kugerera Facebook page ya Inooro TV haria ka waru andu eri nigetha Kamau nake tugeithie nigwanjirie na ndagitari Ngeshwa wa Mbui wa Mada cugeithika muno uranjira uko mitamboni Charles wara hoko na geithikira honda ku na Gregory Mushiri Milika Muthingati Mrs Maringa geithika muno mundu gitwo mwalimu Eston mundu hadirona aranjira etagwo Jeanette Gatahi geithikira hau na mundu ngidona haha aranjira etagwo Ndirango wa Famco kuria Sagana ndiga warahuro Dr James Mureithi wa Kang'ara patron wa mashabiki othe a Inooro TV nigwenda kuhena ndumiriri ya macakaya ngirikireria na nguhena ndumiriri na macakaya kuri family ya mundu gwitwo riri mundu gwitwo family ya mundu gwitwo Esther Jerry adege makowe gakuga wa aramwe wa Kahenya na no rakigwira mathiko ni ma muthenya wa Friday na mathiko ma magakoro kuria kundu gitagwo Mitero Mangu Gatondo North kwa biatha iko kweharire micemania ya mathiko na mathiko makoro mwena ucio wa Mitero kuria kundu gwitwo Mangu poleni sana kuri family no ya the Kahenyas ni undu wa gutigwo ni mamu wanyu ugwitwo Esther Jerry wa Kahenya Kamau ni ndenda ugeithia na seriani poki ewo dora diligadeiru ewo haya na seriani poki ewo tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina muwe na siku njema pia wewe mimi naitwa Mudhamia wa All Soaps kabisa na yeye pia haya Gituya Thiongo wa Langas arauga muriega Kamau na Njoroge turiega muno msikose kusalimia watu wa Kiambaa, watu wa Yamombi na watu wa Langas. Twetereire magatheti ithuĩ gũkũ gwitũ njĩtagwo Clement Baka wa Kabohua Kanyama ari Bere North nĩ kũrĩa county ya Embu. Haya mũndũ ũgwĩtwo mwarimu Muigai wa Mwangi arĩ kũrĩa Sitiri aranjĩra matirĩ na ũru ona kuo metereire magatheti. Ucio ungi ni mwarimu Macharia wa gicagi-ini Kandara kuria Muruka thengio muno arimu nenge matirораgira Ruciini Njoroge engi muno magenagia ta ona Mr Jagon maina wake fereke yeye arimu ni engi muno Mr Jagon ni thengio ni ndona ukijuria kiuria twithiko ya kaigana na ututhiete wega Mr Who uyu nake etagwo mwanake uyu ni mucogothi muno etagwo Kinuthia no ni mundu mwega ni murata wako no ni mucogothi muno daga kujira kaundu Gacheru wa A+ ni atugeithia na ndari na uru umwirageithagia Mwangi muno kwa A+. Philip Mushiri anataka kujua mundu ucio ria arutire rocio muru kuria Mombasa ri aretwo atia nitugukwira ritwa riake Philip Mushiri mundu ucio rekire maundu mau kire kuria Mombasa ya muthia gwenda guthoma ni ya mundu gwitwo Sir Nixon Borwa Dugire arauga ageithĩrio murata wake muno witagwo Paul Shoba haria P1 kuria Embu County niguo gucia twikire ati hau nigetha tucokererie turore maria mari magatheti na muthe tukorora gatheti ya Daily Nation gatheti ya The Standard hatari kuruta kana kuongerera tiga kunokoreria na gutenderia na muno ici cia Mombatha na Mombatha ni maundu meri mekuo our marriage is over iyo ni imwe nguma kitego-ini yaku hindiga kwanjitie ria mbere ne johorerwo neyo ngina ni amundu urekirirwo ndawa araforwo 600 no ni gwenda tu o hanini gukuririkania hindi ria ukwaita Kamau wa Kang'ethe hindi ria ugwita Benjamin wa Ngari na hindi ria ugwita Gregory Mushiri ukongagirira hau muico-ini HSC Head of State Commendation yes ukongagirira tokuga tu Gregory Mushiri tokuga tu Benjamin wa Ngari na tokuga tu Kamau Kang'ethe na tokuga tu Soviga wa Bibiana no ni kongerera ya kongerera HSC de kejuga na githungu I oblige yes thank you